Mamukiri magongo na mandwairo Ngai uri mbere tutingihotwo ni thu mwene nya Thikiriria wi guku Kenya na Korea na Kenya na nie njitagwo Muthoni wa Kirush. How are you Muthoni wa Kirush? I thank God. Na ndirona we mugima. Ndi mugima. Na tugacokeria Ngai ngatho. Ngacokeria Ngai ngatho. Na ngakiuga Ngai ni Ngai hindi ciothe. Na nie ndi mugima ona anyona uguo. Na ngacokeria Ngai ngatho. Na twakirikia kurandi. Na muthikiria nake atwetereire atia? Atwetereire uguo. Niguo tumuhe uhoro. Oh yes. Na tondu ithuothe he mundu ngituika ena kandu gatari kega ri. Kathina ke handu ri. Yes. Ocio Ngai ekumurora maundu make. Ngai nake amurore. Na muririkane. Yes. Nwoka wega. Ndoka wega. Thuguno ito chonjo. Itakege thogoro kwanyu mwatinda mwarairi atia. Ithe ona ndiwe kana ni turarite. Tondu ni ona ndiwe kana ni hingite ritho. Haya. No maundu no mega. Haya. Ira ni ndakugweteire horo wa murata wako witagwo Mheshimiwa Ithira wa Chege. Ni turaria ha no arega undu na ndendereria wega no ndaiguire kwi maundu matarathie wega. Ndirire wana korona murata wina gathina gakoro hau nawe hindi ciothe nake angigia kaundu. Kaundu kau nako gakuhutia. Na Waithira wa Chege Mheshimiwa kure South B brother yake ni arahurukire muthenya wa ira. Etagwo Titus Muthu wa Chege. Na ni muthuri wa Grace. Na ni son ya Mr Ben Chege. Na Margaret Wanjiru na ni brother ya Mheshimiwa Waithira wa Chege. Na ahuruka muthenya wa ira kuratwika thirikari ya thana no nginya athikwo muthenya wa umuthi. Wende uramenya maundu maria turagerera tutigotinda tugitenderia. Koguo gwatwika no nginya atwike aguthikwo muthenya wa umuthi. Na maundu macio riria thirikari namo koguo ni thirikari ikiri haria mustari wa mbere gutigirira ati mwiri wa Titus Muthu ni wathikwo na njira ire yagirire. Koguo marahirwo mathaa manini. Riu results na maundu macio mothe tukimamukira ni thinacara cia hwaini ira. Riu ira ni kwambia gugetha Njeri wa PN. Atwethere mahua. Utuko ni kwambia kuhuranira thimu. Twandike rugano. Na kendu andia tu printera. Na kemboga atwethera portrait. Okira rucine tene. Ndo andu ni makiumirire thaa 11. Ni maumiri one. Ndo akafi ni kuraikwa thaa 10. Thaa 10. Ne gwetha mai. Ni gwetha hema thengio muno Mheshimiwa Aris wa home wa kuria Kandara tondu mwiri uri hurukio kuria Kandara. Na mwiri kurutagwo kuria Kenyatta. Koguo turoiga iguru ria maundu mothe Ngai ni Ngai. Niguo na family wege na thayo. Na family wege na thayo. Na itha wa Titus Muthu onake agie na thayo. Hamwe na mamu wa Margaret Wanjiru, mutumia wake na ciana ciake. Amwe ni njo matikota gukorwo magithie mathiko ni undu wa itumi itiganite. No tukuga iguru ria maundu mothe Ngai ni Ngai. Niguo tukuga. No riu ona wagiaga gugicunga ri. Riu ona ndakimira thaa mugwanja na githe ndigugithii gucunga. Ni uguthii gucunga thaa mugwanja ri. Thio cunga na nona haha mohoro mathomagirwo. Ugacunga hani kai ugacunga ikai. Akere kiguo mohoro ri. Ngakugotha guthanga kwira arahuka. Ithe tiguo. Ni tukirute wira. Family yo magie na rugendo rwega. Gwatuka guguthia andu ta 5 kana 6. Ni tondu mathigo macio magutika like about 30 minutes. Ni uhoro tangimenya I don't know ni maundu ma Ngai koguo no kuga thayo. Tutikuria no guo tukuga. Kwanyu ni kwega. Gitu na kuwa gutina problem gutu ni kwega. Na tondu wae mugimari ndakiona reki guko relax ko mugimari. Uko we kawe tu relax. Kimia geke getikoretwo ge very easy. Gikoretwo kina maundu na riu tuge mothe ore magoka ni maitu. Mothe ni maitu. Yaciara mahatha. Yongithagia meri. Koguo tukuga ritwa ria Ngai rirogoco. Niguo tukuga. Mwoka atia. Ithu thogono itu chonjo. Guti handu tukuga hena kaundu. Ndukiria githaa kega. Nduke thogono itu tikorwo na ma problem. Utiana ta ithui. Ngai wakwa. Ni nyoigwe ma problem ma thogono i. Gutire. Tiga no mbeca turacokaniriirie ni turi kiama. Na sako hau itagwo honokia kiria wina kio. Sako ya gwitu. Kiria wina kio. Kiria honokia kiria wina kio. Ona no gibao. Okay. Tuhonokagia tukanengera mundu umwe. Nie na ni chairman wa sako yo. Buthe. Wewe chairman. Wa thogono i. Wewe ni chairman. Wa gucokia tumia mora. Rimwe na rimwe. Chairman wa kuruta idea
na wewe wewe chairman wa Kenya na chairman wa Kenya so no ukiagethia na mbere ri ni maikagia ritho magicagura githugu ikaire thi akona hara gwe Kenya mukiriku no maikia ritho makona atiriri chairman no muthe no ngetuika chairman no chairman ndatua chairman wa kiama giki gitu ri gucokania mbeca ri butheri no igwa niwe secretary we pukulu we mukuhe niwe treasurer mbeca iracokanirio ira ni cia riu tuthia riu tukaiga kuria bengi iria kiria twana ta kiama iria wahonokia kiria wina ki riu we pukuru no gutwaraga mbeca rucini we pukuru na kahando hagere njira iria tugeraga iria njegari agerire no ina maria aharuka okarorete na kambini uikuruke uguo we pukuru twamuikia ritho twamwira we nona kurora garithia na niwe wina mbeca citu ciothe gatenderuka kagwa maria-ini awa maria-ini age maroya maria-ini ri nake ri wete kinda nyitagira guku ri anjia kugaraga akiri handu haina muna hena maria ni gutinduka tindirukiri ugu ni ndona atiriri we pukuru ona ngithindai na thina mbeca citu cia thitu yatia ucio mutire na wira wake ndarara ta kwa thuri yokai munyitha mundu uriku kurenda kuhutia maria handu na nenie cia mani wewe roe niwe na ni ngagwa kuria mbeca cia thire ndaga guthi handu hariku nie ndahioka maria-ini ndekira we pukuru ndunga ndekugaragara handu hangi ndamenya riu uyu ri nie ngucomora mbeca ndige akigaragara o mudunga na kuguru na kuguru uguo koguo riu nita kumutega riu ndekugaragara ringi we ni ahane maria nie ndacomora mbeca ri we ni athi na mbere na kugaragara ni nyambe njoe mbeca ndwarage kundu kuriku ndamukira ndunga uguo ndamure cimwe no riku ndarangathia ndona muhuko wa motho ri ni muibu githie gucomora uguo ri kamono gaku kamo matoro iguru riu wekire atia isakare gukire na ndege ito ndikaigwirwo ha kigatheti ndakiwa hatiro thu ndungi eno ne gatheti wathiwe atia mbeca cia kiama gitu ri we pukuru uragaragara ri na muthikiriria ri nike kina bata mbeca ici ni cigana nigetha tuthi wega 800 reke twendiru na muthikiriria aya no ndakiuga atiriri nyamo ni oka icio ni mbia cia gutuma ati muthikiriria tinde ena ma stress na ni already no igwa ndina ma stress na ni wenjetereire undute ma stress arafu ndi ukiha gutwira ati ngai nduri na ngatheti na no igwa na dicome na igwa na document na uwe taruwa na mbeca ciringi 800 na ni ri na muyo wa pukuru nawe ri kokera bata no riu ri kokera bata gukira mundu no riu tondu na kangegaragarire gatingikua ri gekagaragara no kugaragara gekagaragara ndio kogora leo gatirite gatheti yoka ri nine kuiguaga wai no le ure ai wagathiete kahoreti kana ugatire tondu hara gwika ati na kuu gatingikua na gatingiguthwo uru auga reke ndire na muthikiriria muthikiriria mundu wa bata muno gatheti ya mbere eno haho ha kuutia ha mbere na andikitwo wega we ngai ni munene ndahonoka ciarira ruhiu rwahitukira shwa na ndinahutio haya we ngai ni munene ndahonoka ciarira ruhiu rwahitukira haha shwa na ndinahutio rucio andendware kuga Rutira muhutia ira ni ndigwete ira ri ongikuruka haria kianda ri ni kuratuka kwena mucemanio wa Jubilee abuge the Jubilee kuri maracomoragwo makeherio hagekirwo angi hagacomorwo hagekirwo angi ruhiu rugi ukahanda ndua ri no rari na ruhiu mwanake agacoto ruhiu rugithi handa ndware ri arainamirira hani ara kama warakehigete thigũkũ ya Eid nĩ yamuteithia nĩ ndakuria twahikaga ũguo nĩguo ndĩrwo nĩ gakuyo arainamĩra hanini ũguo kwĩnamĩra ũguo araiguire ndanahagũrwo ta mũnene wa arĩa ingĩ kĩrĩa kũrĩa mwena wa mbunge kwenda marainũkirio haiya mũndũ ta waciorire waciarire
Hare ugerata gwa ngao ndirarika ndandikitwo haho uri. Ndu na gukirekio kuri ari. Maronekagira ka wangore magikuru koguo mamba tutu. No wega. Kware kuru. Urathie na thutha. Na no kwega tondu ari. Wira no nginya urutwo. No nginya urutwo ria wagiriire. Haya. Dandi ne riu ndetha. Haria thutha. Wega ta wega ndo ningi hara hathukite. Aya. Kwenda kabisa. Aya. Kwenda kabisa. Aya. Kana uko. Kwenda. Aya. Aisha Juma ri. Kuingatwo kia mainene rao. Na tikia mahasa. Hega turwa hetu. Ni kora bio gwekate. Ana warakoya. Ekorenda. Ara nageciririe be. Ndakiuga uhoro wa rao ri. Ndikamatwarane ndikwaria muno tondu waike ikuruka ri o hau ri haro handu ningirawo ara gweta hari ugu nini mwagiria njari ni kwarenda kwaria muthenya wa madaraka ri ndariirie andu gutakiri na ndio cio gatagate ndakwaria Jesse ndakwaria Jesse oikira gatagate ndio gatagate amukirai kanyamu anyumukirai kanyamu muone cia mithabibu niguo amukirai marabuca amukirai maramotomo gabana Mwangi wa Iria ri kuhe atungatiri othe amburanga irio. Wow, that's nice. Ara akiheana ri ugithoma haria kianda ri araheanaga onake ekirite iratu cia muhunjia amukirai kanyamu amukirai marabuca Ndio kinjiraga ndio taigere umuthi ni muthenya wa Wednesday umuthi ni muthenya wa professor gucokia ciuria ya kahe mundu na gathina nikio ndi haha Wangeci na manga araigwa ndukumucokere kiuria giake akegaragaria kuga ate Wangeci na manga mwanake wa kindu miaka 20 okire gwakwa rucini muthuri wakwa ndauma kuo auga ati muthuri wakwa niwe ithe ngumwira atia murie kuria gatu by the way ngaragude wa guhoro ngaragude wa guhoro kamuria rari agatu Annabelle Erunda muthuri wakwa kinyaga mucie mucerere view akinya kamba kwaria na thimu ta mathaa meri nikeke haya ehauja nikeke rathie na mbere professor akinya mucerere view imagine acoka akinya aikaraja ta mathaa meri akiria na thimu nikeke rathie na mbere ena thina wa toro Insomnia. Etawatia. Insomnia. Kode kugatia. Thina wa toro. Insomnia. Ono drama ka toro. Etago insomnia. Ucio na thina wa toro. Ava meri. No ke mucerere. Ke mondo moranga. Tu era Kibondo na geku tugietwo ni tugietwo ni theru biu atumia ni marangathirio ni cio na ikamahura ikamaikirie nginya mahiga atumia maikirio nginya mahiga ni theru na ikamahura cio na thuri ikora biu no nie na de muthuri ni irangathiria niki kiuru nacio professor ukona kauma makado